Kiumia turorete mbunge ya Senate ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na gĩikaro kĩa mwanya gĩa gũcirĩrĩra mũtaratara wa mwaka ũyũ ũrĩa ũkũhũthĩrwo ũgai-inĩ wa ciringi birioni 316 iria cigaĩirwo kaunti nĩ thirikari nene. Niĩ nĩ kwarĩrĩria na senators, ndĩrarie na chairman ũcio ndĩratuire mwerũ wa committee yakwa ya finance Kĩbirũ, aranĩrie na senators. Ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ na mbere kwaria rũciũ na mũthenya wa Jumatatũ, tondũ Tuesday no mũhaka tũgakorwo tũikĩtie kura ĩyo. Kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwendana, reke tuone ũhoro ũcio gũkinya. Mũtaratara ũyũ mwerũ ũngĩkinyanĩra, kaunti ya Kiambu nĩyo ĩkũinũkia ũhotani ũrĩa mũnene makĩria igũrũ rĩa mbeca iria yamũkĩrire mwaka mũthiru, ĩngĩongererwo ciringi birioni 1.3. Nairobi nĩyo ĩkũhinga ithabu rĩa kaunti iria cikuongererwo na makĩria ma birioni 1 ĩkĩamũkĩra ciringi birioni 1.2. Mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ, kĩgĩna kĩa Naikuru kĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra na makĩria ma ciringi mirioni 700, Laikipia makĩria ma ciringi mirioni 600, Kirinyaga ĩkuongererwo mirioni makĩria ma 500, Embu mirioni 359, Nyandarua makĩria ma mirioni 100, kaunti ya Meru yongererwo mirioni 19, nayo Nyĩrĩ ĩhinge ithabu rĩrĩ ĩkĩongererwo ciringi mirioni 10. Twĩraga mbeca nĩ ikuongererwo, no mbeca itinongererwo, ciraikarire 316 billion iria ciraikio mwaka ũyũ, o ta ũrĩa last year ciaheanirwo 316 billion. Koguo gwa kahinda gaka formula ĩyo ĩngĩũka yũkĩte yahota gũtũma kaunti imwe cite mbeca, na niĩ ndingĩtĩkĩra kaunti citwo nĩ imwe cite mbeca. Either particularly ithuĩ tumĩte Mount Kenya, nĩ ndindĩke tuongerere kaunti citũ mbeca cia tarĩu kũndũ ta Kirinyaga, Kiambu, Murang'a. Okorwo he kaunti ĩno ĩmwe itũ ĩgũte mbeca, kaba tũregane na formula ĩyo, twambe tuge nĩ yarũgama, tũthiĩ na mbere kũhũthĩra formula ĩno ĩkuo, no tũtigetigĩre kaunti ĩno ĩmwe ĩte mbeca. Kaunti-inĩ cia Gema, Murang'a na Tharaka Nithi nĩcio cikũnyihĩrio igai rĩacio rĩa mwaka ũyũ. Kĩgĩna kĩa Murang'a gĩkũnyihio na mũigana wa ciringi mirioni 59, nayo kaunti ya Tharaka Nithi ĩtunywo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 499. Kaunti cia Mandera, Wajir, Kwale na Kilifi nĩcio igũte kĩgĩna kĩrĩa kĩingĩ makĩria, o kaunti ĩgĩtunywo makĩria ma ciringi birioni 1. Maseneta ma kaunti iria cikwamũkĩra igũtha rĩa gũcehũrĩrwo kĩgĩna mehandĩte makiuga atĩ mũtaratara wa mwaka mũthiru nĩguo wagĩrĩire kũhũthĩrwo makĩgeria kũgitĩra kaunti ciao. No thirikari nene ĩrĩte kaunti iria ciongongereirwo mbeca ithabu-inĩ rĩa ũgai rĩngĩcenjia citikambe gũkũngũĩra, tondũ kwĩna mũbango wa kũnyihia mbeca iria cihetwo kaunti na ciringi birioni 26 kuma ciringi birioni 316 nginyagia ciringi birioni 290. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.